Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. Thukuru-inĩ wa Muthingi wa Kikuyu Township, kaunti-inĩ ya Kiambu, nikuo President William Ruto, Minister wa Githomo Ezekiel Machogu, hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno, manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria igeranio cia KCPE na KPSEA. Akiruta ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ arutwo milioni 2.6 arĩa maraikarĩra igeranio ici guothe bũrũri-inĩ, President nĩamerĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ matwarithia gĩthomo kĩao. Watoto wetu wote wa Kenya, wale candidates siku ya leo, wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu, na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Ũhoro wa marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia secondary nĩ warĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Minister wa Githomo Ezekiel Machogu akiuga gũtirĩ mbeca ikuongererwo igũrũ rĩa iria ikoretwo ikĩrĩhwo. Also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1. Kaunti-inĩ ya Nairobi, Minister Munene Musalia Mudavadi nake arugũrĩtie igeranio ici cia KCPE na KPSEA thukuru-inĩ wa Muthingi wa St George's ward-inĩ ya Kilimani. Mudavadi nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kuongerera mũigana wa thukuru cia mũingĩ na mũno gũkũ Nairobi, akiuga harĩ arutwo 69,000 arĩa maraikarĩra KCPE na 76,000 arĩa a KPSEA, ceceni 209 nocio thukuru cia mũingĩ. Other than the exams, you can imagine what we have to do to invest as a country in increasing the number of public schools, because how many of our children will be able to afford the private schools? There'll be a limited number. So when you see the government allocating very huge sums of money to the education sector, you can see that we are barely just scratching at the problem. It is a much more bigger problem than you can imagine. If Nairobi alone, we are talking of just over 200 public schools. Mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang arĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno kaunti-inĩ ya Naikuru nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru arĩa magĩte kwandĩkithia arutwo igeranio-inĩ ici. We are aware there are some few schools who may not have registered some children. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us, so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCPE, and we would not want any child to be disadvantaged. Arutwo milioni 1.4 guothe bũrũri-inĩ arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE makũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano gũkorwo arĩo a mũthia gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũratirihwo wa gĩthomo wa 844. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa St George's kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.